in his death, ndegũkorwo arĩ kĩhumo kĩa ngũĩ. John ndegũkorwo arĩ kĩhumo gĩa thayũ. Na nĩkĩo ndĩrenda kũũria na gĩtĩo, the two beautiful wives, my wives, John andigĩire, Serafina na Maithori. John ndegũkorwo arĩ kĩhumo gĩa thayũ. Na John nĩ kĩhumo gĩa thayũ. John ndegũtrend rĩngĩ thĩinĩ wa social media ũhoro wĩgiĩ family yake. John ndegũtrend rĩngĩ thĩinĩ wa social media atĩ kwĩna ngayũkano thĩinĩ wa family yake. Ndehĩta na rĩtwa rĩa Ngai, ndegũtrend rĩngĩ. Rwĩmbo ruothe anatunga rwa rũrĩrĩ rũtirĩ rũka redio-inĩ kana kũrorekereria John atanjĩrĩte rũroiga atĩa. Nyĩmbo ciothe ona rũmwe moina rwa gathirĩ rũinĩirwo gwakwa mũciĩ nyũmba thĩinĩ gwakwa. Ona athuri arĩa maikarĩte hau nja maikarĩte gwakwa mũciĩ tũkĩina nyĩmbo cia John. Wendo umaga kũraihu. Nĩ ndacutire John rwĩmbo rũu na rwandĩkagwo Njoroge na he gathirĩ mũtarĩ mwarĩtwo. Then that's what said the following. God bless you so much. But John rwĩmbo ruothe rwakwarĩria rũrĩrĩ na ndiĩ ndiraria nĩ ũndũ wa andũ arĩa me gũkũ tondũ nĩ ndĩrona nĩ mũroya social media thiĩ mũciĩ. That John had a special message to the Kikuyu people. John nĩ arĩ na ndũmĩrĩri kũrĩ andũ a Gĩkũyũ, ndũmĩrĩri ĩrĩa aheire tũikarĩte hamwe nake na athuri arĩa twarĩ nake gwakwo kawaida. Na nĩ twaririe na niĩ mũgambo wa John ndikaũthigana orĩ ndarũgama na mũgambo wa John ũrĩa anjĩrire. Ona angĩkorwo ngatigwo ndĩ wika ngarũgama na mũgambo wa John because he was my brother. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ na njiguo haha, John was a peacemaker. John arĩ mũteteri wa thayũ, thayũ wa bũrũri na thayũ wa Gĩkũyũ. Na John na mũnjĩtĩkĩrie tũhunjagie. John in his death ndegũkorwo arĩ kĩhumo kĩa ngũĩ. John ndegũkorwo arĩ kĩhumo gĩa thayũ. Na nĩkĩo ndĩrenda kũũria na gĩtĩo, the two beautiful wives, my wives, John andigĩire, Serafina na Maithori. John ndegũkorwo arĩ kĩhumo gĩa thayũ. Na John nĩ kĩhumo gĩa thayũ. John ndegũtrend rĩngĩ thĩinĩ wa social media ũhoro wĩgiĩ family yake. John ndegũtrend rĩngĩ thĩinĩ wa social media atĩ kwĩna ngayũkano thĩinĩ wa family yake. Ndehĩta na rĩtwa rĩa Ngai, ndegũtrend rĩngĩ as my brother. Atĩ kĩririkano gĩa gatatũ kĩa John tũgakorwo tũgĩkũngũĩra na njĩra nene makĩria. Na nĩkĩo ndĩroiga my beautiful wives ndatigĩirwo erĩ nĩ John will support you. Na nĩ ngũmwenda o rĩngĩ twendanĩte na John na niĩ ndĩ mũthuri wanyu na nĩ ndĩmwĩre Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo ndikamũtirika na arata John matikamũtirika. In the same breath, o mĩhũmũ-inĩ no ndĩraria nayo, John nĩ arĩ brothers, John nĩ arĩ sisters, John nĩ arĩ ciana ciothe ikwaria na mũgambo ũmwe. And I want to assure you that I went up here nĩrĩ ndambata igũrũ and I had a moment with mbere witũ kabũrũ gaitũ nĩ twaria. Na niĩ rũciũ no ngathiĩ Kayole, rũciũ no ngathiĩ Kayole, ngakorwo kũu Kayole. Ndũmĩrĩri ĩno ya John nĩ
mũndũ wa thayũ noyo ngathi kũheana kũrĩa Kayole atĩ ti-itherũ kũna John tũrĩmũkũngũyagĩra na gĩkeno na gĩtĩo na kũmwenda o tũrĩa twamwendete muoyo tondũ nĩtũmwendete na njĩra nene na ngĩtĩkia nĩngwandĩkĩte pointi nyingĩ makĩria harĩ ũndũ ũmwe ona inyuĩ Gĩkũyũ ngwenda kũmũcirithia reke ndĩmwĩre Gĩkũyũ na rĩu mũthikĩrĩrie piũ nĩmwaigua John Ndishu nĩmũĩ John Ndishu nĩmũĩ Rũgwĩti nĩmũĩ Sam Kĩnũthia nĩmũĩ Sami Mũraya nĩmũĩ Makini James George Wanjaro I'm so proud nĩ mũtumia wa George Wanjaro ti Mũgĩkũyũ na nĩ amũinĩra nĩmũĩ mũrĩmi wa Kahabu nĩmũĩ mũrĩithi John Walker nĩmũĩ mũrũgami wa ciama ũrĩa arathire mũtwendaga rĩrĩa twĩ muoyo nĩaigana marĩ mathiĩ kũrĩ bamĩrĩ icio ndagweta kũria atumia a athuri acio maikarĩte atĩa nĩaigana marĩ macoka gwa Kamaru kũria mũtumia wa Kamaru aikarĩte atĩa Ngai witũ ũrĩa akũrathimĩte kwa Rũgwĩti nĩ ũrĩa wathiĩ kwa George Wanjaro nĩaigana marĩ macerera mũtumia wake mũtwendaga rĩrĩa twĩ muoyo na rĩrĩa atumia a John magagia gũkinyũkia nĩnyuĩ mwandĩkaga social media mũno ũkorwo mũkĩmamenereria anga nĩ marathiĩ kũrora shame on us Kikuyus we do not take care of our heroes and our legends no kwa Makini James nĩaigana marĩ mathi kwa Makini James nĩmwe mũtumia wake nĩkĩarĩaga na nyĩmbo ciake mwatũraga mũgũaga chini kwa chini mũgeni Gĩkũyũ tigai kũhiũhaga kũrumana thĩinĩ wa social media tigai kũhiũhaga kũmũrĩka atumia aya ũrĩa mũramamũrĩka na kũmarĩria ciugo iria itagĩrĩire it's so unfair even to God give them a chance to be what they are supposed to be give them a chance nĩo marũgamĩrĩire ciana iria John aratigire cia Sarafina na iria aratigire cia Karo let us be fair to them give them a chance to be John's wives without you judging them through the social media na gũtira mũkĩmaruma na ndarĩkia family ya John and I want to assure you no ĩkũrũgama na nĩtũkũria na mũgambo ũmwe na tũrĩkaga maũndũ twĩ hamwe ithuothe ndĩ Njogu wa Njoroge kaĩ ndĩmwĩre example John nĩtwahitanĩtie mũno na tũkĩmenana biũ Sarafina na tũgĩcokanĩria ciugo itarĩ njega na John na tũgĩikara mweri ũmwe tũtarĩ twaranĩria John ahũrĩire thimũ akĩnjĩra maũndũ nĩ merĩ ũke ũkũre metro tũnine thĩna ũcio kana wĩikũrũke karĩma mũtiume kwĩ Njoroge na Ũganda tondũ niĩ aciari akwa nĩ mathire tũgacire gwĩ baba na mamu wanyu tondũ nĩ aciari akwa twacũmbire haha metro na John forever he is my brother and he will be my brother and God bless you so much.